nitukuhaririirie kirerebe huaini. Mungu alinipa Caleb Otieno peke yake. Nasikia uchungu ile yangu yote. Nadhani sasa ndio niko kwa leba. Mtoto ako kwa maji. Mihango ya gwetha miri iria-ini ria Mombasa guthina mbere. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. President kwiranira kwambatiria ikiro cia bururi ukinyira mabũrũri maria matongu makiria. Yeye akiunganisha Wakalenjin anasema ni umoja wa kitaifa. Mimi nikisema tuungane hapa nyumbani anasema ni ukabila. I want to tell you, if we agree Ruto to divide us, as a community we are finished. Atongoria a mung'ethaniro gutwara ndumiriri ya one term Kirinyaga. Na bado digital egetwera ule guturi area kurehia etwika all session ekuruga ekuriha all session ari ko session date na all session ekuriho 12,000 na nituthiete gutwakirite kwa homa ni besha tondu urari besha nyingi muno. Na turi na riboti ya mwanya egie moritu maureri wa mwana ugumirwo ni murimo wa kansa. Kathashia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni gwitikira gutihokera mathaa maku. Mwihoko wakwa ni watindia thayo. Jitikiria ri ungumenyithie ure bururi wa tindo kigariura. Mwandikito a mohoro matinda kona ciothe magikumathira mohoro maya ni na ningi guthomera. Rito riakwa ni wa Karura wa Nyito na akimuteithiriria na njira ya Cornelis Wangari. Na tukiambiriria ni ati family ya ahuraniri a ihoto cia umundu Nicholas Oyo na Bob Njage ni nyitanire na kanitha umwe mwena wa gwa Kairo Juja kaunti ya Kiambu hari igongona ria mahoya ma kuhoera eri aya aria merikanaga manyitirwo migwate bururi-ini wa Uganda. Atungatiri na andu a family makiuria President William Ruto kuingirira na kwaranĩria na thirikari ya Uganda nigetha ihoto cia andu aya eri monekane. Moses Ngige ni uratuhingurira na riboti iyo. Kanitha-ini umwe gicigo-ini kia Juja nikuo family cia Nicholas Oyo na Bob Njage cinyitanĩire na arumiriri gutabania mahoya ma mwanya na kuhoera ahuranĩri aya eri a ihoto cia umundu aria matari maramenyeka kuria mari kuma riria maingirire bururi-ini wa Uganda. Has been going on for a long time. Today is the 11th day. It is so painful if you don't know where your child is. Family na arata makiuria President William Ruto gwitikira kwaranĩria na murunawe wa Uganda Yoweri Museveni nigetha a Kenya ya eri marekererio macoke na mucie. Walipita boda, hawakuvuka boda bila kupita kwa ratiba ya boda. Yes, passport zao zilikuwa stamped. And they had a car. Sasa hakuna vile hawajui penye wako. Marauga aya eri gutire mahitia mekite guthie bururi turigaine wa Uganda otiga gucerera murata wao. It is difficult. It's not easy. It's not easy. It's not easy. Can the president, the Minister for Foreign Affairs, Musalia Mudavadi, come out aseme kama hawajui penye Bob Njage yuko ama wanajua? Kama wanajua watafanya nini? Kama hawajui watuambie tufanye nini? Kahinda-ini o kau muhuraniri wa giturwa kia president na muteteri wa ihoto cia muingi Boniface Mwangi augite mena mubango wa gutabania mirurungano niguo gutindikiriria thirikari gutacukia makinya ma gwethana na eri aya. Kwa hapa tunasema Alhamisi tunatokea kwa maandamano hadi ambapo Nicholas Oyo na Bob Njagi waachiliwe huru. Tunaambia serikali, tafadhali ongea huko. Sisi tutastorm hiyo Foreign Affairs Ministry. Enough is enough already. We shall not remain silent. We shall not remain quiet when these atrocities continue to be committed. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja na ninjetago Moses Ngige.
President William Ruto aigete miaka 30 iroka bururi wa Kenya ugakorwo ukinyite gikiro-ini kia mabũrũri maria matogu thiini wa thi. Thabarĩ raiga thirikari yake ni yanjĩrĩirie kwarĩra. President augite ikinya rimwe ria kunyitana na atongoria matiganite niguo marutithanie wira gukinyagiria kioneki giki gitonga wa Wambui. Niwe wina uhoro uyu makiria. Niongoze safari. Thabarĩ ya gukinyia bũrũri wa Kenya nginya gĩkĩro cia bũrũri ta wa Singapore nĩ yanjĩrĩirie. Pamoja. Ino nĩ mĩario ya President William Ruto. Akiuga thirikari yake nĩ yarĩire mũbango mũgima wa kwambatĩria ũtonga wa bũrũri na njĩra ya gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya gũkwa Kenyanya na kwagĩra kĩene arĩa mataramwĩtĩkia. Mimi naomba wa Kenya, najua mambo yakisemwa kama vile nimesema, tuko na Thomas wengi. We have what it takes. We have the ideas. We have the knowledge. We have the plan. Igũrũ woguo President nowe makĩire kĩgeranio kĩrĩa we mwene ekĩte. Akiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩrĩa akoretwo wathani-inĩ, bũrũri wa Kenya nĩ ũcenjetie na gũkũra na njĩra nene, na wĩra wake mwega ona ũngĩhumbĩrwo na koroga ndũngĩhithĩka. Every county in every sub-county in the Republic of Kenya, we are identifying 100,000 young people because we want to use their energy, their talent, their expertise, their commitment to transform our nation. Oho nĩ ateteire ikinya rĩa kũnyitanĩra na atongoria matiganĩte. Akiuga areka ũũ kumana na wendo ũrĩa ũratherũka ngoro wa kũrehe ũiguano na thayũ bũrũri-inĩ. Kuona bũrũri nĩ mũnene kũrĩ mũndũ kana gĩkundi kĩa andũ mena mwĩyendo na kũhang'ĩra nda ciao. I am confident about the future of this great nation. Kuna watu ambao hawana maono, hawana mpango, hawana agenda na wanataka kutueleza vile Kenya itapotea. Mimi nataka niwaambie wa Kenya, this nation called Kenya is a great nation. President Ruto alitie maya hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra miaka 70 ya kanitha wa AIC mwena wa Ziwani Starehe County-inĩ ya Nairobi. Na thutha ũcio athiĩ igongona-inĩ rĩa kũrugũria Archdiocese ya kanitha wa AIPCK Nairobi, kĩharo-inĩ kĩa mathako gĩa Kasarani. Handũ-inĩ ha Inooro TV nĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ngatho Gĩtonga, mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ, na ũrĩa nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte Boniface Mwangi rĩu aigĩte mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ. Mwangi araiga atĩ nĩ erĩga gũkora matigari ma rithathi mondo-inĩ yake kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta mũthenya wa Aramithi hĩndĩ ĩrĩa athiaga mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi. Mwangi aigĩte no egũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũhũranĩra ihoto cia andũ ona thengia wa thirikari kwambĩka mbara ya kũmũhũra kĩũteti, akĩũria mbeũ njĩthĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩgetha makaruta President Ruto gĩtĩ-inĩ gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Some of what I've heard from young people and others is the government actually should offer security to presidential officials who have announced, and particularly Boniface, so that we know he is secure, so that nothing happens to him. Alhamisi iliyopita nilikuwa na safiri kwenda Malindi na nilikuwa na bagi yangu nilikuwa nimepack mimi mwenyewe, na wakati nilifika Jomo Kenyatta Airport bagi yangu ilipekuliwa vizuri kwa ile screening ya kwanza na ya pili, na wakati nilikuwa kupanda ndege nikaitisha mfuko wangu na watu wanafanya kazi kwa shirika la ndege, nikawapa mfuko wangu wakaingiza katika luggage section. Wakati nilifika Malindi nilikuwa nimetoka kwa airport nikaenda hotelini na nikaenda kufungua mfuko wangu kuangalia kutoa power bank. Wakati nilifungua mfuko wangu nikapata hii maganda ya risasi, ndio hii hapa, ilikuwa imewekwa ndani ya begi yangu. Na hofia maisha yangu kwa sababu kutoka mwaka uliopita nimeshikwa zaidi ya mara 5 na kila wakati nashikwa na achiliwa bila makosa yote.
Minista wa wonjoria na wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ Lee Kinyanjui nĩ anyitĩte mbaru ngeithi na ndũgũ njerũ gatagatĩ-inĩ ka mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi, akiuga kũingĩha kwa ũrugarĩ wa ũteti ũrang'ethera thirikari nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria bũrũri gwĩkururia. Kinyanjui arĩti ici ũmũthĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha wa Sitam mũciĩ-inĩ wa Nakuru hĩndĩ ya monanio ma kĩwonjoria kũrĩa athingatĩte a Kenya kwa thirikari mweke, akiuga wonjoria wa bũrũri nĩ wanjĩtie kwarahũka gũkĩra na hau kabere. Oho minista ũyũ nĩ athingatĩte atongoria a kĩũteti gwethaga njĩra cia kũnina ngũrani ciao handũ-inĩ ha gwĩtia mĩrũrũngano rĩrĩa augĩte ĩkoretwo ĩgĩkĩra onjoria a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri guoya wa kũigithia nĩ ũndũ wa wanangi wa indo ũrĩa ũrũmagĩrĩra mĩrũrũngano. Only problem is that maybe the world doesn't know the next time you will hold your maandamano, how it will disrupt the business and many other things. And it is for that reason that the president has decided to engage more people so that there can be a political conversation, so that we don't solve our problems on the what? On the streets. If there's a political problem, let it not be solved on the streets, because that way we make our businesses difficult. Maafitha a borithi mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ maikĩtie mũndũrũme ũmwe ngono thutha wake kũnyitikana na icunjĩ cia mũcongo wa Dedan Kimathi. Mũtwe wa mũcongo ũcio wa Kimathi ũgũikĩtio ngũnia-inĩ na icunjĩ ingĩ cia mwĩrĩ wa thana muoyo, ũndũ ũgegetie andũ aingĩ. Mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa wonekete akĩhũngwo mahũri nĩ andũ video-inĩ ĩratambio nenda-inĩ aranyitirwo thutha wake kuonekana akĩrũnga Nairobi akuĩte mũcongo ũcio na ngũnia. Maabitha a borithi no marathiĩ na mbere na ũthuthuria mbere ya mwĩkũĩrwo ũyũ gũkinyio igoti-inĩ. Nilikuwa na chemba, sijawahi ipa tena kingine hapa. Hii kitu yote Dedan Kimathi, unajua ni pesa ngapi Dedan Kimathi? Sijui. Unajua kutengeneza hii kitu ni pesa ngapi? Ulikuwa unaenda kupima pesa ngapi? Hata ingetoka pesa mingi mkubwa. Ingetoka pesa ngapi? Ingetoka kilo 5 ni pesa ngapi? Kilo 5 ni 250. Unajua bei ya hii kitu? Unajua kutengeneza hii kitu mzima ni pesa ngapi? 250 ni ile unaweza omba. Uko na akili mzuri wewe? Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ o mwaka ciana 3,000 nĩ ciandĩkithagio gũkorwo na mũrimũ wa cancer ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwatĩrĩria aciari ona kana areri nĩ thogora wa igũrũ wa gwetha motungata ma arigitani, kuona aingĩ mohaga thabarĩ ndaya gwetha thibitarĩ ĩrĩa ĩgũthukĩrwo kũrigita mũrimũ ũyũ. Ona SHA ĩkĩrĩhagĩra arwaru ciringi 500,000. Thirikari yugĩte gĩcunjĩ kĩa 95 kĩa arwaru a cancer mamũkagĩra motungata ma ũrigiti hatarĩ marĩhi, ta ũrĩa Waithĩra Nduati wa Mwangi aratũcorera mbica. Harĩ arwaru a mũrimũ wa cancer, mũrimũ ũyũ to mũrimũ, kuona nĩ itu rĩa maithori, ruo na gĩtangĩko gĩa thogora wa igũrũ wa ũrigitani. Tũkĩrorereria ndurumeni itũ harĩ cancer iria inyitaga ciana kaingĩ nĩ ta cancer ya thakame, nĩrĩa yũĩkaine ta leukemia, cancer ya tombo wa meciria kana brain tumor, cancer inyitaga ciĩga itiganĩte, nĩrĩa yũĩkaine ta lymphoma gatagatĩ kaingĩ, na kũringana na ataramu harĩ cancer cingĩrigitwo na mwana ho nĩ ingĩmenyeka tene. Mũndũ agatwara mwana thibitarĩ, agathondekwo, akerwo nĩ ũrugarĩ, nĩ malaria, akerwo anga nĩ amiba, nĩ typhoid, tũmaũndũ ta tũu. Rĩngĩ mwana ũcio no akorwo na mũrimũ mũnene ta cancer. Maũndũ ta tũu na tũtirathira ona athondekwo, he kĩndũ twĩtaga second opinion. Grace Muthoni ũrĩa nĩ mũikari wa Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua, ũrĩa o gwake gwatuka gĩbarũa nĩ gĩa gũtungatĩra mwarĩ Esther, na ũrĩa wĩna cancer ya tombo wa meciria, na thabarĩ ciake cia gũka kaunti-inĩ ya Nairobi itingĩtarĩka, nĩ kĩgirĩko gĩa gwetha motungata ma ũrigitani, oro hamwe na kũhoya ũraro we na ciana ciake 2. Therapy no kũrĩa arĩkĩrwo nĩ twathire na tũgĩkĩona ndagĩtarĩ ũrĩa twatũmĩtwo kũrĩ we, na bado thibitarĩ ĩgĩtwĩra ũrĩa kũrĩhia ĩtuĩka o session ĩkũrĩha o session yarĩkwo session 30 na o session ĩkũrĩhwo 12,000, na before ĩkĩtwo nyamũ ĩyo he mbica ĩkũhũrwo ya 20, na bado he mask ĩgũtumĩrwo ya gwĩkĩrwo ndawa nayo
ya 5,000. Aratarĩria ũrĩa mũrimũ ũyũ wa kansa ũcorete mbica mũtũrĩre-inĩ wake ya kwĩima, kuona kĩrĩa kĩnini kĩaingĩra mũhuko nĩ gĩa gũtwara thibitarĩ-inĩ, kuona SHA ĩrĩa ĩrarĩ mwĩgitio wake ndĩngĩrũgamĩrĩra marĩhi, ona gũtuĩka harĩa atigĩtie nĩho ha bata makĩria. Mwarĩ Esther agĩkũrĩrwo gwati nĩ gũcerithĩrio motungata ma gũthĩnjwo na ndawa. Tuma yake nĩ kũrutwo nĩ mekũmĩruta rĩu. Koguo rĩu ĩyo nĩ operation ĩngĩ yetire o bado 500,000. Na rĩu rĩrĩa gwatuĩkire nĩ ngũihũria fomu cia SHA, ndathĩ gwa SHA nĩ gwatuĩkire already limit nĩ thiru. Peter Kiama ũrĩa nĩ mũikari wa kaunti ya Nakuru, thabarĩ yake ya gwetha motungata ma ũrigitani gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi ndĩrĩ na ngũrani, mũrũwe Philip akĩrigitwo kansa ya thakame thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta. Na nĩ tũthiĩte ũguo twakĩrĩtwo kwahũma nĩ mbeca, tondũ ũrarĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩ tũgeretie ata nĩ mandaithĩtie makarũgama nani, makahe kĩrĩa menakĩo, nganyita kĩrĩa ndĩnakĩo ngendia, ngatigwo itarĩ ona ndururu na ĩmwe mũhuko. Na kuona ũrigitani wa gũcenjia tombo wa mahĩndĩ ũrĩa nĩ wa bata mũno gũthondeka thakame mwĩrĩ-inĩ ndũngĩoneka gũkũ bũrũri-inĩ, arabatara makĩria ma mirioni 8 gũkinyanĩria ũrigitani ũyũ bũrũri-inĩ wa India, rĩrĩa mũigana wa mbeca iria ingĩrĩhwo nĩ SHA ikĩrũgamĩra 500,000. Niĩ budget yahetwo ya gũthondekithia mwana othe ici iria irendeka nĩ kuma mirioni 8 gũthiĩ na igũrũ. Ndirĩ kĩndũ ndigĩtie nyũmba, ndingĩendia nyendete indo ciothe. Ogo harĩ ũhoro wa taxes kana magoti na maũndũ ta macio makorwo meheretio nĩgetha ndawa icio igeka atĩa igakorwo atĩ ona mũrĩmi mũnini wĩna mũrwaru nĩ ekũhota kũrĩhĩrwo nĩ SHA na ategũcoka thĩinĩ wa mũhuko. Maya marahanĩka rĩrĩ thirikari ithiĩte na mbere na kwĩrũma Keni ĩkĩrirwo kĩa bendera ya mũbango wa SHA na kuga 500,000 iria arwaru a kansa magathĩkĩirwo ibatiĩ kũhũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩrĩ thogora wa ũrigitani wa kansa ũhanĩte to kwambatĩra makĩria ma ciringi 500,000 iria SHA ingĩrĩha, na oho thogora wa ndawa wambatĩre gũkũ mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Ouma Oluga akiuga gĩcunjĩ kĩa 95 kĩa arwaru a kansa marigitagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ hatarĩ marĩhi. So that we don't have a doctor prescribing for a very poor Kenyan 140,000 and depleting the 550,000 that SHA has decided to pay, so that then you take 3 treatments, your 550,000 is over. Yet there is another medicine that can treat you with 200,000, you have finished your treatment. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Na riboti ya Waithira nĩyo ĩgũtũnengereria ihũmũka ritũ rĩa mbere. Tũgathi kũraya amu nĩ tũracokereria na mohoro mangĩ maingĩ. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shua. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shua. 830,000 cash. Mogodoyo, 300 meters Kuma Canal Maru Highway. Kulawera Kahora. Deposit ne 200,000. To share Ruiru Town, BD House, that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA.
Dinga ng'ombe mututoyo. Murenda ng'ombe mututoyo enyivieria nigo mombutewera. Angikota mtu Joy Max Feeds ona kama ng'ombe irete mabembe. Nani kanyumerie maune madharau. We no thori yote mwene gukune andui. Kore, retira mutu goko ngesirege kwa kiprotich. Ona kiro tore no andumane mutu tari wa Joy Max. Irio cia mahiũ nĩ Joy Max Feeds, broiler starters, finisher pellets, piglet pellets, all stock cubes, layers mash na mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ. Arĩa maregire Joy Max. Ndos tiga korakara nĩ kũmenyera quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds, onayo no ya kabagara. Ni Kenya Bruce na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Thesio ni muiretu wa nyumba no yo thamaki. Na ithuĩ rĩu umenye tũrĩ o ngombo. Anyumire ku ona ningirigagwo miaka yo yothe muikarite nake ri na ni aregire guguciarira ri uiciragia niki akoragwo agibanga toko ni mibango makona nayo na mwari ucio wake. Kathacia mwanya ni guthi na mbere na kuintanira hamwe na ithuĩ tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati mwiri umwe hari miri itatu ire koretwo igithano iria-ini kwa hinda kuri mwena wa Mombatha ni wonekete. Hwai wa umuthi mihango ya gwetha miri ikoretwo igithi na mbere kuma muthenya wa gatano na gukinyagia riu miri yo niyo mitigaru aciari a endwa aya mathiite na mbere na kumenereria haria muthako uyu wadikitwa mohoro enohoro makiria. Aciari mathiete ona mbere na kunyita thĩ ya mena kĩmako na kĩeha metereire mĩĩrĩ ĩrĩ ĩrĩa nginyagia rĩu ĩtarĩ ĩroneka. Gũkinyeria rĩu mwĩrĩ ũmwe nĩ wonekete gũkũ andũ a nyũmba na arata magĩthiĩ na mbere na gweterera kuona kana hihi mĩĩrĩ ĩrĩ ĩtarĩ ĩroneka nĩ kuoneka. Kama tutapata msaada wao wenye kuwatafuta waongezeke. Bahari ni kubwa. Hii bahari si ndogo. Bahari ni kubwa. Wapatikane jamani. Mtoto wangu ameacha bibi. Ni mjamzito. Anajifungua next week. Kuanzia kesho anataka kuanza kujifungua, mimba imefika tayari. Naanza na wapi mimi? Mtoto wangu ana baba. Naanza na wapi? Babake alifariki. Mimi naanza na wapi? Munini wa President Kithure Kindiki onake nĩ akinyetie haha akiuga thirikari nene na thirikari ya kaunti nĩ kunyitanĩra gharama-inĩ ya mathiko. Hawa vijana wenye walinusurika wajaribu wawape hizo kazi, ndio wasiendelee kuja hapa wakidanganywa na kufa kiholela holela. Tunaomba serikali iwape kazi vijana wetu. Na gũkũ mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ ĩrĩa mĩtigaru ĩgĩthiĩ na mbere, aciari mathiĩte na mbere na kũmenereria arũgamĩrĩria mũthako ũyũ. Mtoto wangu nimelea mwenyewe. Nimemlea mwenyewe, naomba tu haki tendeke kwa wanyonge. Haki tendeke kwa wanyonge. Mimi hata sijai kula pesa ya wajane. Sijawahi hata siku moja. Nimelea mtoto wangu na jasho yangu. Penye unaona upendeleo huko Mombasa hii. Hakuna mtu ashaye niandika nikakula pesa ya wajane au nikafundisha mtoto wangu. Nimetumia jasho yangu. Leo anakuja kufia kwa maji. Mfanye haki yake. Apate haki yake mtoto wangu. Tomili apate haki yake. Mtoto wangu apate haki yake. Ile si kitu. Ile si kitu ya kubeba watoto wengi ile. Ni nyembamba kweli. Hata mimi
Hata mimi hata nikiingia katikati siwezi ingia, naogopa. Sikujua mtoto Caleb anajua kuogelea, anapewa boat. Hii boat nilishangaa inaweza kubeba watu 22. Caleb Otieno amepanda hii boat inabeba watu 22 na ni ndogo hivi. Hakuna safety yao. Hakuna navy. Hakuna life jacket. Lakini wakati siku ya kwanza walifanya zoezi, walipewa life jacket. Hiyo ni zoezi. Lakini siku ya finali Caleb alikosa life jacket. Tena wana threaten kama mtaki 300,000 msiingie. Mutino uyu wahanekire mutho wa gatano kiumia githiru muthako-ini wa kuhura gataro muiko. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku Mobatha, ni njitagwo Francis Madi. Ni rivoti yake watinda haho na ngui mwena wa Cio Kimau Kantani kaunti-ini ya Machakos thutha wa anake makuihuritwo ni matuko ya gucina ngari ya mwikuiro umwe uria kurerikana ati ni oragire mundu na njira ya kumaratha. Na tore mwandiki witu Dan Shege aratariria njoragano yo yumanire na ngucanio cia migunda. Samuel Muiruri atonganire na gikuo giake miaraho ya umuthi thutha wa kuhurirwo thimu na gwitwo macemanie mugunda-ini na mundu uria urakurikana tabara uria kuringana na aikari a mwena uyu marauga ni akoretwo agitunya na kuhahama aikari a mwena ucio migunda yao. So mimi nikapigia Eugene. Nikamaliza naje Eugene na ndugu yangu namtafuta Simbati kwa simu. Akaniambia ndugu yako amepigwa risasi amekimbizwa hospitali. Nikamwambia risasi kwani kumeendaje? Tulikuwa tumekaa kwa boma hapo kwangu. Uri anaitwa Fara akapiga simu akapigia huo ras simu. Akaniambia anaitwa Nafara hapa kwa shamba zake. Nikamwambia rada ni gani? Akaniambia acha ende nimuone ndajua venye kuko ndakuambia. Kuringana na aria makorereire gicanjama kiu marauga ati Samuel aambiriirie kuhofanirio o riria akinyire hau mugunda-ini ucio. Thutha ucio ni mokire mituki thutha wa kuigwa gicanjama kiu na rio makora Fara ari thiini wa ngari mari na mundu ungi umwe merekeirie Muiruri Mushinga ari nja wa ngari. Alia kaa 2 hours ago si tumepigiwa simu tukaambiwa kijana wetu mmoja anavamiwa hapa kwa shamba na walia wawili, mmoja ako na bunduki na mmoja ni walia tunajua. So wamekuja wamemhanda, mimi ndio nilikuwa kwanza kufika kwa scene, nikapata wamemhanda ako nje ya gari na wako ndani ya gari. Marauga ati Fara anjiriirie kurathukia rithathi erekeirie na iguru, arathukia rithathi cigukinya o makiria ya 10. Anatoa bunduki huyu. No ende anake acio aria maiguire mirathuko iyo moya ikinya ria kwanjia kuingatithia Fara na mahiga, no ende rithathi cia muthia ikirikana gukora Muiruri na kumuraga. Ameshoot kutoka hapa mpaka mahali na huku juu. So risasi amepiga risasi karibu 10 na kitu. Na unfortunately risasi za mwisho zikapata huyo kijana wetu na zikamuua. Aikari a mwena uyu wa Cio Kimau ni matetetie ruhonge rwa borithi ni kwaga kuoya ikinya ria na ihenya ria kuhithukira umwe wa mwikuiro uria uma ngucanio-ini ino, magitetie borithi makiuga ni marahuthiriria amu ona thengia wao kumuonaniriria kuri borithi. Afitha acio maugire ati arekererio ore niguo ngui iyo ithire. Kwenda kumpeleka kuingia gari kwa kurudisha 2 rivers. Akuja kaniambia na mmoja amejificha hapa kwangu. Ita vijana tumshike tupatiane kwa polisi. Na hivyo nilifanya tukapatiana kwa polisi. Na sasa kwa polisi watakumwepesha. Wanasema ati aepeshwe ngori iishe. Aikari aya marauga ati ni makoretwo makiigwo na haho ni hahami a migunda kuna ati ona mana tumirwo muingi wa nyanake cihotorete na hiyo ende makiremwo kuhithukanira nacio undu uria wari wa kumaguoyohia nigetha matunyo migunda yao. Fara ni graba. Tuende Lands umuoneshe plot yake ni gani. Hii alinunua 6 million akakuja kalipa 23 million. Hii wenyewe akakuja kalipa. Fara anaibia ananyang'anya nini community huku hivi mashamba. Nimesikia watu wengi wakicomplain. Ni maikitie mateta kuri thirikari irore uhoro wigie ugitari na uhami wa migunda mwena ucio. Alikuja akatuletea matatu imejaa vijana wako na manjora tukashinda kuhandle. Tumedhulumiwa. Gerifotera Inoro TV
njitagwo Dan Shege. Na riboti yo ya Dan Shege nĩ tũkomba kũhũmũka nayo no tũgũcoka tũcokererie ndũgathi kũraya. Muriega mareto makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Murega, njitagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marĩmarĩ. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria broti ciao cia Kĩthioko na ngĩthana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na hakuhĩ na barabara. Nĩ ndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Eni, njitagwo Benson Monana, Director Fahari Homes. Na ndihaga kũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160. Broti tũkũirigĩire wega, ciĩna ready title. No ngenda gũciona, tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcerere Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes, me sawa. Mĩgũnda ona yanyiha tekinoronjĩ no ĩrathiĩkĩte atĩa ĩthiĩte na mbere koguo kamũgũnda kau kanini wĩna kori nĩ ũkũhota gũkũrĩithĩria ng'ombe nĩ ũkũhota gũkũrĩithĩria tũgũkũ tũnini. Ngũrwe ũguo andũ moigaga atĩ nĩ yendete gĩko, ngũrwe ndĩendete gĩko. Kiugũ kĩa ngũrwe kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo always gĩtheru na maĩ me matheru na irio iria ciarĩo ũtukũ ikahatwo igateo icio. Nĩ ngatho tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwahu wa mũng'ethanĩro nĩ ũthiĩte na mbere na gũkĩrĩra ũtongoria wa President William Ruto ũrĩa maigĩte wĩna itanya rĩa gũkaharania aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ makiuga wathani ũyũ ũkoretwo ũkĩhatĩrĩria a Kenya makĩaria mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rigathi Gachagua, Martha Karũa, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Justin Muturi makinyĩrĩirie atĩ itanya rĩao rĩa ũrũmwe nĩ gũkainũkia Ruto mwaka wa 2027 na kũrehe ũgarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Boni Thuku nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Mĩhang'o-inĩ ya gwetha ũnyiti mbaru icigo-inĩ ciothe cia bũrũri ũmũthĩ mwahu wa mũng'ethanĩro kwambĩte hema mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra ũtongoria wa President William Ruto. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua, Martha Karũa, PLP, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa na Justin Muturi mathiĩte na mbere na kũgathĩrĩria ngwatanĩro yao na ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩkainũkia Ruto mwaka-inĩ wa 2027 na kũmũtua president wa itena rĩmwe. Nyũmba ĩno itũ ngĩndakorama mwetĩkĩra atongoria arĩa maceraga na Ruto macokayanie ma nĩtwagĩra mwĩgito witũ nĩ ũrũmwe witũ, ngo itũ nĩ ũrũmwe witũ. Oka 97 na nĩndĩmũĩ DNA yake nĩ maũndũ megana mabeni na mabeni. Ya kerĩ ndamakaga agĩita thakame
ya kathatu ungumania na wei maundu acio athatu nimo mathikaikara muthungici. Atongoria nĩ mokĩrĩire wathani wa Ruto makiuga atĩ ũkoretwo arĩ wa kũhinyĩrĩria Kenya magĩthiĩ na mbere na kũmũkuruhania na ciĩko cia ungumania thirikari-inĩ. Kutoka huko juu mpaka viongozi excellency, tafuteni unity huko, na sisi huku mashinani tutafute unity. Murauga atia? Ati munasemaje? Atongoria maugĩte atĩ Ruto akoretwo akĩnyitana na atongoria a rũrĩrĩ rwao na nĩguo gwetha ũrũmwe, no hĩndĩ ĩrĩa atongoria angĩ manyitana akamakuruhania na ukabira. Badala arudisha asante kwenu mliompigia kura, amepiga Rigiji teke. Wanasema asante ya punda ni nini? Rigiji akipigwa teke, si ninyi imepigwa teke? Huyu mtu aende asiende jamani? Wangapi umesema aende? Kwa hii mlima tukiwa na ndugu yetu Linturi, tunataka sisi tusafiri safari moja vile tulifanya 2022, na ndugu yangu amesema kufanya kosa si kosa. Makinyĩrĩirie atĩ ũrũmwe wao ndũgũthingithio na gũtirĩ ona ũmwe wao kũgĩa na thiriti na Ruto nginyagia rĩrĩa magathondeka thirikari yũkĩte. Mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, mnakumbuka hiyo? Wangapi wanakumbuka? Najua tuliungana na Kibaki baada ya nchi kuungua. Safari hii nikasema nitaungana na Rigiji ili nchi isiungue. Si namna hiyo? Ni vizuri kesi ya nyani uishia shambani. Shamba letu zote itakuwa ni mwaka wa 2027. Hapo ndo tutaenda tudilo na Kasongo na watu wake, si ndio? Aende asiende. Ni ondo makiria kuria inywe ne kuhinyerereka murahinyerereka. Hende ria thibitari citu itari na ndawa mone gukena marakena makiangira nda ciao. Hende ria barabara citu itari thondeke ni nda ciao marahangira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ciagi-inĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tuigire thĩinĩ wa iharo citũ kũrĩ raundi ya kerĩ ya rigi nene bũrũri-inĩ ya airĩtu nĩ thire na mbere ũmũthĩ na gwathakwo ngucanio igĩrĩ gũkũ Nairobi hamwe na Gĩthumo. Harĩ ngucanio ithakirwo gũkũ Nairobi, Ulinzi Starlets nĩ thite na mbere na kwaga kũhotwo kĩmera gĩkĩ kĩerũ thutha wa kũhota Kispen Queens na bao 4-0, na harĩ ngucanio ĩrĩa ithakirwo Gĩthumo, timu ya Kisumu All Starlets ĩnyitirwo mũciĩ-inĩ draw ya kũbungana bao 2-2 nĩ timu ya Madira Soccer Assassins. Tumepatikana kwa set pieces. Set pieces is something that imekuwa inatusumbua kidogo. We have been working on it, but you as a coach you can do your part and maybe you do more repetition kwa training sessions and at least ujaribu ku make players kupata that main objective about preventing opponent to score from set pieces. Damage kwa fit vile tulitarajia juu tulianza tukua chini, but at least second half tumekuja, not second half, in the middle of first half at least recollect, at least tukaanza kupata bao. Lesson ile kubwa sana nimedana leo ni ya kwamba KWPL season 2025-2026 haitakuwa rahisi. Itakuwa a very tough call. So, but at least for us tuna prepare kwa kila match, so it's okay. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambuko wa mohoro ma Kĩrĩrĩmbĩ ma thaa ĩmwe. Mangĩ nĩ wona ciĩhanda thaa ithatũ, tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ nĩ gũkorwo gũkinyĩra ica-inĩ ikuhĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura Wanyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega.